wona chance ya guthi gukena we are living once turaikara mutori o inda rimwe ni ndaima andu ikuria ndithie unapiga sherehe bila kujua kesho kutakuwa nani itakuwa ni nani riu wa kuenjoy kihiko tha icio ugakienjoy wina miaka 80 mwiri tu virgin wa mbere ari thoni tondu na iko ndi virgin thoni ndakoro virgin kadasi ari to ndi mutore kadoke ndi mutore mwiri tu virgin ari thoni na ni ari guoya wa kuingirwo kumenya handu ha umeta wakore muigitani ni guthire igite gwera gatiriri no ugere njire ri ungika atia ungienda iyo dige kire ke igite Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeri thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mioko wakwa ni tunambe kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni jetwo ngugu wa Karanja MC muboi wa mbare ya marigo Kenya mukiremwe kwa imwe kumagia mukawa wa Double Praise Lodge mwena wa Karatina tukira guku ni kundu kwega muno turokire guikaraga guku ni kundu kwa bata muno ngendo kuhuruke na family yaku na arata aku be assured ati kundu guku ni kwega muno ni turagukurikomeria nigetha ukiocere guku kwina kundu ungikoma guku kwina irio cia kiriu uguo kwina maisha mega guku ni maundu mothe mathite na boko makiagirira na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku tukuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu mari tondu makoro makigirira na rimwe ni tukuragira tabara cia gugukenia na tugacokia ngatho muno cia mwanya muno tondu wa wendo waku twakunyita ogeni thiini wa tabara itu Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. No turathi na mbako tukurikana terin Africa ni dia broti guthi guku bururi-ini aria marakwenderia broti kundu gitagwo Matuki Vandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 uredio ciringi 2,270 wariha cash wariha na meri 3 ciringi 330 kwina barabara kwina mai na kwina thitima. Tukwega namba ya CEO wa terin Africa kwetukira 07 13 64 22 21 nigetha ukorokia ni hamwe nao wegere na gwaku nigetha maundu maku mothe mathi na mbako makigacira na maundu maku mathi na mbere ukoro magikinyanira. Urikana hingo ciothe oro Christmas nitukoragwo twina adapt one family for Christmas. Tukaiga ati Christmas no hena mundu ungitikira gukorwa kiria Christmas ntondu waku nige tukwiraga bitike kurugama hamwe na ithu nigetha tutakwo tukihutia mitwire andu ingi muno turakukiyoteka. Namba itu ya thimu ikoragwo 0794 308645 nigetha ringi tuheka mutu tuheka sukari tuheka mucere kiria giothe gikurathima nakio nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira. Ngijitogeni tata wanyu wa Ndamurano ni okathiini wa tabarara ya muthenya umuthi. Karibu sana thiini wa tabarara itu ya muthenya umuthi. Thank you so much gakunyitogeni tata wanyu guku he watherire bora witu ona ngai icire ciari yare hujuku ona ngai eke ngwire ithambia ria ngai mundu athi no aguthambia cokia kwake giko athia kunote ndora gutore handu kunote no ngai aguthambagia riu na no uigwo ni mundu rume handu agacoka agutiga wina ihu agutige na ihu na gutigia kuhuthira na kuhunyure ukigeria gwicira ni gucoka thoko ri urathi gwetha thoko mwena wa itunguru kuri no maithori gukaragia woi ngai kadokire thoko mwena uriku
Anyway, Merry Christmas to twambirie maundu ma Christmas riu. Gũkũ gwĩtagwo Ndambi Praise Lodge mwena wa Karatina. Matũigĩire mũtĩ o gatagatĩ. We tondũ wanathime kwa mingi wonaga atĩa Ndambi gũkũ we tondũ nĩ ũgĩũkĩte. It's a very nice place. Gũtheru nĩ kũndũ gũthaka na irio ciao rĩ. Anyway nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũndũ kwega mũno kahari ta pani ũguo andũ mone gũkũ ũrĩa gũkorwo kwĩ Ndambi Praise Lodge mwena wa Karatina. Ndũkamake ũrĩa ndarĩ na ũhoro ũcio wone kũu. Gũkũ nĩ gwĩtagwo Ndambi Praise Lodge nĩ kũndũ kwega mũno gũthondeketwo na mĩgeka. Kũndũ ũngĩũka ũhurũke na family yaku. He hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ rumu na Essy. Ũtiga gũtinda ũkiuga atĩ mũndũ arehwo na family yake kaĩ ithuĩ tũrehagwo nĩa. Nawe nĩkĩ atĩ gũkũrehe family. No ũrehe na people yaku ngagwetaga ũguo. Ũkaiga ihiga. Mũndũ no oke na ihiga rĩake gũkũ. Mũndũ no ũrehe ihiga rĩaku gũkũ. Tio inde ciothe no ũrehe family. Kaĩ ithuĩ mwenda tũtwarwo nĩa. No ithuĩ tũmũrehaga tarĩ ithuĩ tũtirĩ gũkũ. Tarĩ tũtirĩ gũkũ na nĩ tũrĩ karumu harĩ. Na nĩ twĩrĩga gũthiĩ harĩa rumu. Ũrutakagira cũ tũigĩrĩire magũrũ igũrũ. Twekanagĩra cũ. Ũrutanagira cũ kũrĩ tũigĩrĩire igũrũ. Magũrũ igũrũ I mean tũkĩhaimborĩrĩ. Na ũrĩrĩ ũcio nĩ mwega. Wiki ũrĩrĩ ũcio nĩ mwega. Kũndũ kwega mũno. At least gũkũ it is not very expensive is a home away home. Nĩguo gũthiaga. Gwetha ihiga. Home away from home. Away from home. Nĩ gwetha ihiga. Rĩndehe tũhũthĩre mbia ciarĩo. Na mũndũ agagũ sponsor Christmas ino. By the way, kama uko hapo ni sponsor tu nilete hapa Ndambi Praise hata kama utakuwa mawe yangu. Ni ureke njuke tu na twana twakwa tuhuke ukuthi kuithe tucoke tuinuke. We ngenagia muno nduke ni sponsor na ni njuke kundu guku. Oke kundu guku in fact uguo reiga Essy agioka guku oke na family yake guku ni kundu kwega muno. Ti family. Na ciana ciaku. Si na ciana waiga family ni including muthuri thiwe muthuri na mutumia niyo family so ciana igafuata. Waiga family wahota guthukira ithoko tondu waigua ndaiga ati mundu ajete njuke na twana twakwa family ndire. Azuzu ajali okuria agiuka ukuru arehe bunja muno. Ngenegena. Ndiye ndimenya maĩ maundu ta maya. Afu coke igwe nyondo ici ithambio na yakwa maguta. Rora miaka yake na rĩu tũthambio nyondo tũthiĩ naku. Wakwa maguta cirĩyo. Ahota kũmacinũra na toto wega. Nĩ ũtũgeithirie. Kũ ndũgĩtũgeithie tũtiĩrĩgaine by the way. By the tũtiĩrĩgaine na ĩnjĩtagwo atĩa nĩ nginya ndakĩrigirwo rĩu nĩ ũretwo marĩtũ ndaiguire andũ makiuga Waibaki na mũndũ ũngĩ ndaiguire agĩgwĩta Essy wa Wiri na mũndũ ũngĩ ndaiga Tata wa Ndamurano mothe nĩ makwa. Okay, mwĩroreri witũ arĩ mũthenya waku wa mbere kũnyona gũkũ ngũĩ wa Karanja njĩtagwo Tata Essy wa Wiri nĩ rĩakwa. Ndacoka Ngai arahe rwĩmbo itareciragia nĩ rũgacoka rũndunye taitũ cia marĩtwa makwa. Ndĩrathiĩ kũndũ ngaigua andũ othe no Waibaki ona Waibaki no rĩakwa nĩ sawa. Ũthakarĩte seriously. Really? Ndona kaharire karatinda gagũcũthio ũguo harĩa. Na harĩa kararwa mũno nĩ haha. Haha tigana haha. Mũndũ nĩ ũthiũ. Mũndũ nĩ ũthiũ. Magũrũ tigĩra ngũkũ. Ngũkũ nĩ wĩragwo ina kero kega ngĩrĩa. Na ngĩrĩ kũrĩa Kasarani ngo ndetindĩkana twana twakwa hau tina ũru na mwathani agagĩtũmenyerera. Rĩu Christmas tio tũkĩrorete kũingĩra Christmas akorwo andũ marathi therete ũguo rĩ na rĩu umenye tũtitũrakinya the real dates rĩu rĩ ũndũ ũngĩtũma njokerie Ngai ngatho mũno rĩ tiga Christmas ĩrĩa ĩrarĩ tiga last Christmas ya 2022 ndarĩ haha ihinda ta rĩrĩ nĩguo ndahothagĩrwo mbeca cia kũruithia mwana. Nĩngũririkana by the way tũrĩ YouTube-inĩ tũgĩka story na andũ makiuga nĩ mekũni support mũno tũruithie mwana na atwarwo secondary. Tarora Ngai ũrĩa ekaga. Imagine mwana ũcio rĩu thaa ici mwaka ũmwe secondary rĩu arathi form 2 na Ngai nĩ mwega tondũ ndanaima aingatĩtwo na mũthenya ũmwe. Andũ manjĩrĩire ciĩranĩro nĩ mahingirie kwanjĩrĩire kũmũrĩra mĩeri kĩrĩa tamu ĩmwe ũngĩkiuga kĩrĩa tamu igĩrĩ ũngĩkiuga nĩ ngari third term na nĩ mahingirie ciĩranĩro. Ngagoca Ngai mũno atĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ haha. Imagine andũ inĩ tũrĩ Waibaki. Waibaki ona akĩrĩ ndĩ na mweri ũmwe. Waibaki akĩrĩ mũciĩ ona akĩrĩ mũciĩ. Waibaki na ngagoca mũno rwĩmbo nĩ rũthiĩte wega mũno na rũgeka wega. Ngũgĩoka he rwĩmbo rũhete mbeca atĩ ingiuga atĩ nĩ njĩtĩtwo kũndũ magongona-inĩ kũina ngari ho. Na makambia gũtĩkiwe mũini serious.
mundu wari munyarare ngai ni amutiithitie ati thaici ndoigo ndonire kuria kwa Miriam wa muthungu kuru cibicai ona cirwa wa GPR aroina tari rwake tari we wandikire ni ngai ngagoca ngai tondu ucio ni atumutie ngai muno ona ringi ya maundu maingi ma kugocera ngai gatia ngai ati mwaka uyu ni ugite ngari mwaka uyu niguo ngai ahete ngari mwaka uyu niguo ahete rwimbo kuria ndahingagiririo kuingira ri umuthi guti mundu ngihingiriria tondu andu manathi event ndatiga ngethe Steve akirira haria TikTok ararira niki ararira niki ni guthie kundu gutiri undu wiruo ngugingwire turari uhiki andu na ngethe no ni ndakinyite tene na ngikina waimba kina tukino wega na rangi makirikuo ngethe ngwiciria ni acereirwo hanini yuka kina riu akina na andu maramwitire uhiki ri one cuguri cio hiki ngeithiki riu ngethe ri nitari ureinagira ndiragicaka ya muno no reke ngwe tondu turaria tari theru gutiri undu wandikira undu ucio no ture mundu biu gutiri undu thiini wa industry ya wini wiruo ta uraina rwimbo andu me mihango-ini yao uguo ni ucio riu niwe muinire ni ndiraturite ni kwa saitainite nginya ngai wika to ngai wikaga niruo ningi ndona ati ta andu mambia kunjithike ndaingira industry ri iri ingi nginya kihinga ri jinira kihinga maongo na mamomoke maramomoka mundu e make ugakora nginya uraheo nginya keca-ini rwimbo winagire ite ora guti mundu wina uhoro nawe no kwina muini ukire andu ndaheo nyimbo icio ngirega gucina ngiuga ndikuina nyimbo ciakwa inya na kwina ini angi ngugi matainite ana kana ni mareyukiriria andu cio nio magatuika njata cia rucio niguo koguo gutiri turaga muini ta woire kamero we no kuina hei moko na iguru kora murika na MC ri nake arugamite arigwo ati rwimbo ndaruiguite ku so maundu ta maundu matukora marekire ngethe uru getho ni tukwenda gutumira andu mbiri cithu cia bacakaya ndio yari naruo no ngethe ndahuthira ngethe tondu murata wakwa na ndangihura no ngwenda kumbira ngethe ngwenda gukwira atiriri ihiga riria ngai ahuthagira mundu ria gatiwa rucio gia mbere kunjararwo gia keri kuhuthio na gatatu kubendwo mau matatu ngethe no nginya it doesn't matter rwimbo ruru kuruthite milioni ciga no nigetha ukinyanire hau urenda no nginya witike kuhuthirwo he ndukaingira mafansi mothe marrubuke uguo na ni hothiite ta mwire ni ndanekora thiite kundu ndeciria ndi muini uigwe mundu akarundwa njukua iguru ngarunda kwa njukua iguru ngethe ninda na bikondo ora ngethe ndarunditwo ngethe we ndundu wikitwo utari rarundwa kenyanya Ithu na kenyanya maundu maya tuoneire industry-ini ino ngethe utari urarira kimira kicake kiumagire mwena uyu ni utharauriirwo njukua-ini we ndu wonete no kwindi gakinya muingi niguo kandimandaga uingire kiwanja na ina nyimbo njega muno ngethe is doing good ina nyimbo njega nyimbo thaka no hey ndituramucukaga ira na mwanake ungi ndamwira atiriri ngethe thengia kuina ri ngethe ngikara wega ni akahunjia muno message iria inaga ri ena rwimbo ainite atiriri na ndiwendete muno atiriri ingiira ngoroi ati aiga ati kuria ngai marutanite nake akoiga ati ngai unginogio ni nie ingihurunjuka ta maragara nona ni mundu wina message njega it's a deep message to mwikira advert muno we turihe ga cia ngethe no angikara wega ni akahunjia ikiuri ni atiriri iki gituma wone atumia ingi athuri ingi matiendaga guthie out na atumia ao most of the time ukora mundu na ihiga riu ri kwireka ngugi tene ri atumia ri tau ningi ni muthuri wakwa niombete mundu kana mutumia ugigwe ni nyombetwo ni muthuri wake ri atumia tene ni kuharana twaharanaga twethaga namba cia muiki ucio umbitwo tukurume tucoka tugucemania tukuhure nake ngai agiteithia atumia tuki upgrade tugitiga rimu ti raithi thaici ungena mutumia ti mutumia muingi ninite miaka 5 kihiko-ini guthi na iguru wandikagira muhiki murume ombete message thaici mamenyire rihiria riega niguconorithagia nawe mbere ya andu guconorithia atia haya tugeta riu wanjuria ati niki athuri ingi thaici matathia na atumia out kwi mutumia wambire akihika twambe tucoke hau ahika agikinya ndakinyire kwina atumia makinya mwene mucii haya ringi ri muthuri uriria athia tau nio kandembe ni athia kuria kungi ni athia na arata ake ni ukienda agithi na kamori kega tondu menye arume na guti mundu endete kuigua ati akirwo muikira nake tigwa andu othe mendete kuigua ai no koragwo na ng'ania ai ucio ni we nona mundu ona ithuĩ hikinĩ tũke no kiuga ngai nĩ makona kandeo nĩguo kana ndeo ĩkoragwo ĩ thaka tũguo cio nĩte gũcithagia nawe na gũkũ atĩa nĩ manjũĩ we mũkorwo na ngũĩ wakanja nĩ biũ tũkorwo hamwe ndũramenya nĩ wona Shwera nĩ ambethire
ate esire ni mutamurana ngo tutamurana biyo wendo atuonete rumu ndambi wendo atuonete ndambi rumu ndiki guti mundu endete kugocwo na kindu kiuru ugoci wothe wenda guthie kindu kiria kiega so oko ni mutumia to uyu ri ni akinyire haya rege murume anageria kumenya umuthiri gugutwara hathia na ratha konga gutwara handu angi gitwara kamuka gatatu tukanite na kirabu atwarwo ri atumia ingi apuri no karora mathite outing na murume maitho mao makome gwituita turia turasabu tau gaka gaka guturia turaruma kitwari keso getoka Joan kahetoka atumia ucio twaranaga na muiki ucio nginya ririria agacoka karora maitho ma reaction ya murume we ya react koguo menye muthuri ukiumba muiki kou mutumia kuno arima ku amenyete no umbite tondu nona maitho ni maragia magukira kanwa ni toka investigation so ringi ria makahite na muthuri wake kana na makinuka ri kwendu ngimathi out na thuri na mainuka matari hamwe tondu ringi ri tau nona guku ndebira kwina mahiga we wangena no ndona nginya meja maguku nginya ikia thaka tukiuma guo nawe ri tugithi uguo ri maitho makwa marore njane ingi uguo nuguo atumia makwa mahana arora ri kana muikire arore kana mundu mere arore muikire mutumia ri mwira iko ni kwasa muikire wikirite ucio gwitagwo eci kuingia no kire baithirio ni murorire koko mwendaga na ringi ni ona ndi mundu rume ona ndui so athuri ni ndu guthura kiria ri fight na aibu icire akamenya ni ndirenda guthia uti fati guthie nago etha muikire kamori we yana ka mundu okega no korwo ikiti mutumia muiru ngi burata wakwa ndo tumia we okorwo mutumia yake ni muiru riu ndegwetha ucio muiru eguthi ethe nyua ekwenda competition mundu othe tha competition etha competition tumia kwa ni muceke gwetha gatungu kega kaigana ni irie biga na wa thutha kakaiga takanyungu wega getha ni uyu ni aka introduce ni kuri atumia ngugitu no umuthi ni kuri athuri makuaga maika road accident na mutumia wake aratake nginya matioi muthuri wake yani matioi mutumia wake ni athuri ingi muno mata introduce ka family ciao moyo andu aria okaga nao aya tau ni mundu ringi tuge for example na ndu na mundu ndai kundu atangithi nani amenya mundu ni presentable ndathi nake kundu ri nikuota ko present mundu ni gukira wendo gutindi no horo ni no horo ona githaka na iritu aria ngi ndui no horo as long as mwe nake as long as ni urehire kou okay as long as ni urehire ndebe ni guku ona kana ni para tidoke geithio ona tidoke geithio ona rugama wine music no mutumia mucie ndangitikira muthuri arugame hara jiko-ini na mundu we ungitwara out ni ukuina nyondo ithambio ni hakwa maguta gwa kuina niki no na rimwe ni twarehire ukristiano riri maundu-ini ma personal life ni ndi muturire wakwa taru ndienda kwa ndeto cio tutigane nacio ni ndi muturire wakwa personal uria thuraga andu makiwingirira ni tungicemana nawe handu ri ugoreta haha ni hurukite na mundu wakwa na kana wone twagite kana tugikore tureka ni tigana na nie we kutikanitha hindi angehia muno rio kangora kigongona-ini uguo na ti pastor watura na irago make now kiss the bride no we ni wekire uguo ni ndiwe maundu mau ni wo guthiaga ni ndakurureirio mbembe-ini ngikora aikira thiku ithatu rĩngĩ wahikire ũtekwĩmenya relationship yakwa yarĩ ya mathaa 24 niĩ ndĩ mũndũ mwandu amana date ihinda-inĩ mũno in fact ndĩ handa ya Saibori Makonde nĩ ikarangire Makonde at least nĩ thikũ mũgwanja yakwa yarĩ ya thikũ ithatũ ona nĩ igĩrĩ tondũ ya gatatũ ngĩkĩhika so ũgakoraga atĩrĩrĩ mundu ni ari muturire wake okorwo ni mutumia ari kuria tumia ngina mahonoki kwa sababu tumia mamuragwo ni oru muno mutumia ruta o pastor kanitha akautwara nyumba riu ni wathi gutuika pastor mutumia murweciragia atiriri kana ringi okorwo ni leaders ona muthuri wake ni leader wa kanitha kana niki to ni matuika leader ri everything is holy no ni kuri ndaika yaku na muthuri ni kuri ndaika kuruka guteka ngui ni kuri ndaika kuruka tuthake kanyenje no riwe nawe na uhuri waku na ukristiano waku ri ukuire wa uruta kanitha wa utwara nyumba so muthuri ari gukuaga ni ne njiguete muthuri witaga mutumia wake mam tondu mutumia wake ni pastor tondu cirika mam witaga mam nginya we witaga mam that is stupidity of high level kata kwa Wanjiru we Wanjiru ukana guku we ni ndenda gutamura no muthuri no ko nginya thia kumwira hori matha tutamurane tiga kuruta ukanitha kanitha ukautwara nyumba na watwarwo mukawa tiga guthie gwika ati watwarwo mukate utindo kiuga ati ikarite hau ndoi wona nginya andu angi matwarirwo out na ringi ni atumia mahumbitwo nguo ena mugathi uyu witagwo atia mutharaba uyu wakwa Rothario ti Rothario mugathi uyu eki ndimenyaga witagwo ucio maheagwo ena guo riu na thuti na ekira mugathi ucio so akuire pastor kuma kanitha handu agitigire nguo ici nyamure kuria acirehe debe praise
riu ona kina ni aretigira tondu menyere na tondu no na mutharaba wi ha ndurute utige nyumba tondu guku ti kanitha uinie muthuri waku kana mwendwa waku gwicoka muci na waga kumuinia ne inagio kumuinia ri ucoke ukore ni wagire kumuinia na ndi mure muthuri roga maturinge kiria music ya ucoke uwe ni nda gutunyire mundu ni amenyerere haria ari hindi yo ari undu ungi maroraga ni biru kabisa iba mbeca cigara gukoragora 2,000 nguguragura ngiri na githura ino tutinangerio nguko tukarugire nyumba tiga ubari maundu ta mau hinda ta riri wero muthuri akwete ndenda kumutwara Christmas mutumia bagi gwika mathabu athie okay ko uri toiwa nguko ni ngiri 2 soda cia ciana tuna ciana inyari icio ni soda kini magana mana eka mathabu akwe atiriri ngura juice ya magana 2 na nguko ni magana 7 turuge kiana ihinda ria gukenerera ti guikara we mundu ndum ndi ciothe ati we meciria maku makinyire nguko ya githurai kana chips cia hawa kenyua iria cia chips mwitu na ndio kule chips mwitu cia sitago chips fuga kunja ukule leo na ile tumaigaga anake akahari tondu me mari anake ri aigaga atiriri aiko hena muhiki arenda guthie nake nyumba wa otukuri mametaga chips fuga kula chips 6 sexy sitago chips ndo isi utore ya guko sexy chips sexy wikiro gathani ureroga tomato we kire nyamu itari ndondoranie at least value time we nayo nikagira muthuri mathabu ateithangania handu tuthande presto kahuthire pesa nari tuthicite paki tuone nugu wona nugu wewe nugu we na we mundu mutito-ini ugirire ki no nginya toro mutito ukerora nyamu cia githaka nduke gukuhuruke tauni ni nyendete no nyume uguo ni no hurire mundu uguo ringi ndi na mundu uguo ndimwe tuthi handu tukore handu uguo handu nature uguo handu urera mai magikuruka ti mugutuika ati no nginya ati uthi ukone nugu ni kuma twendi anga 7 ndurite nyonete nugu icio ona ikie tukabara ugithi na ikuru ragiciora barabara raisi tukorete nginya uko micini turari handu angi akawa sukari mucie kwa mundu ciurite uko mite-ini ati nicio athie kuona ati mundu ucio nangenda guka nawe akwire ru tiga ciana mucie uke tuthi handu ta ha tuhuruke unywe kirio nyuo noko ni kadere monte orohetio mwire muingire rumu wamenyeire atia ku ino ndo ndangikuhe okay ageba mirore kuri gore ajangiri ciaku riu kwagio kari watoe kana ronie ngugia kigathiriria mukawa ta uyu nake muthuri eciria atirire kenjewe mutumia kwa ndimutware guko makinya ingira mbiaro ri uguo kuri gore amaraya maku tukahutie ati tatiga bare rege korwo rumu reke ngwire riu kona gathuri ingi ni mavoida gutwara family out atumia ni kisirani mutumia no kwa muthuri waku ni kiobani ndagioba nake Resuraima ni etagwo Solomoni ari Solomoni ndagioba na mukire oko ni akwe chance ya gukena nawe thi ukene tutagakena rucio waigua ni ati ona kuni ari na muhiki nduthi utuike mundu mwega ukira ucio rari kuo andu mati kuigira mihaka ati ni ndu wakora ati muthuri wakwa ni obanaga njigua turaga aiki yake kundu kuna riu nawe ri akura muthi kuure wethi no aiki tuthuire kinyarara noi ngini ukuona ndu ama musabu ri maragucabu na makamenya ni maracabite ng'ania na tondu matina kwira ni arari ku na mundu we ni kuigua wiguaga ino ni ingi katika make ni ndikona mahinda mau makumenya ati ndiru na ira riako ithire tirahetukire we watoro utinyita mundu waku thiurukania nake tondu wa kumuthiurukia o kuu urarega akuiniri kuu ni kwao kakuiniria ungi na nduri undu geka munene no kurakara ucoke kwanyu nake acoke akugire o ringi na atumia turi andu ngoro huthu mandiko ni maugaga uguo rwaja ni andu ngoro huthu ucoke agucokia acoke hau na magathie ringi na ndu weka tondu ukunoga ni gutura uthia na ringi ona kwina ngi ona ingi utari wamenya andu kamenya ona umenyaga umwe tondu yari one night stand ucio ni nguyu one night stand aiba kibudu yo agai waiba ndatwarwo out ndathi na one night stand ndaiba ki sorry ndigua ni ukuiba ni gukurira uguo you see andu riu ni ko ni tondu twi musimu wa Christmas riu ni ya Christmas wona chance ya guthi gukena we are living once turaikara mutori ihinda rimwe riu ni ndaima andu ikuria ndithie unapiga sherehe bila kujua kesho kutakuwa nani itakuwa ni nani riu wa enjoy kihiko tha icio ugakienjoy ugaenjoy wina miaka 80 na 50 riu njuri atiri afu na kaundu kangi gwenda wire na atumia aria mahikite ni wega wikare ta we in competition tondu riri muthuri urathi ungira atumia ingi muno tui makanitha indi hena makuo mangi mekagira
you know ukarigwa atiriri Kumeta maragi. ukarigwa atiriri aima kanitha-inĩ very smart na muthuri ndanamuona riu haria angiamuona aramuona na makuo mau aturaga hau uguo coke ojene kuona mori haha uguo na mori no amenya uria ciraikara riu ta ici nona ciero uria cikarite haha uguo citio ni kugurika irangurika ya sahara ri atiriri no igaga muno he mutumia ona wandirikania ranjiri atiriri ndoni ya postete Facebook-ini ati we ndai na competition na hikere murume nao we in a very big competition no ikundi kuhenia urehenia we in a very big competition ati tondu we nyumba uko nyumba ti horo munene muno tondu na nyumba ĩrĩa nake araikara ni murume guo urariha inyuothe mwe nyumba difference ni atiriri no spendaga time ĩrĩa nene nake na no ko ni uyu ni muingi mutumia guka gutindo kiuga ati ndui competition nini we competition nini ono ko nduka ku fight physical fight fight cia kuciatirira ati ndukumira social media gutindo ge fight cia kuta mutumia okay de mutumia ngugi wa karanja fati kwi umeria ta mutumia wake fati guthera na kumira nduke presentable mundu ono konde kunyendo na de presentable kwina ndungi marona wewe presentable ona we no makwende orona no wewe ni mundu ungi na rafu ndungi andu amwe mameno ne thurio maikirie hema-ini cia kwinyarara ngugi matura tu hema-ini twatiriri ngai amaririe batura maiga ndarogirwo nu we no we mwirogi riu turauragia warogirwo nu oe mwaka wa mbere oe mwaka ati nima ndi mwaka wa mugwanja ndimuhoyage niki ureka no ko ri kiono ngethambirio ni ungionekire mundu akwende na rume thina-ini uyu ona ngai ndakiriganirwo ni request yaku ya mbere ati ni maesi mwaka wa mbere uni mwaka wa gatano o anjikaga uria gwika mwaka wa mbere ni kuona na wina thina tareke gweka story tigutindira gutine na ni Jodi fati gutinia ri tureka guthii handu wika rugano na kahari tukaigua atiriri hena mutumia urahikitwo kwa muthuri ungi no marendana na mwanake ungi riu imire kwa muthuri kiroko o kahika guku kiroko na raiga sawa ni ndiku ndigicoka tondu wendete tondu riri mutumia uraiga hoire muthuri wake miaka 5 niki ureka we miaka 5 niki ureka tene ri hey demoni tauni ngidi ndimwe mbere ngai ndimucharinjaga mwaka we ngai wa Gideon woka na ihenya ate magwita na Elija no ithu twagwita ndro ati we ithu tubati wikaraga miaka 5 niki fati guko de Elija umuthi kana Gideon wa muthi mundu amwera wona ndaracenjia we cenjia we mwenyewe good we cenjia mwenyewe uge okay ndageri ko yani gwa kirema okay ndimuhoiria akarema gucenjia okay kethere niere kethere ni tuge na ndugu ekomaka kwaja arume ndikengwire tondu we ndijui ndui guti kindu kimakagia mundu meta kuona muka araikarite ugo ni ambia gutheuka ni ambia guthera wambagia kuona threat riu one ukambia gucenjia ugathera okone akurire gakari umera ono kondu guthi kunyua kire kenyuago ni andu agima wethi handu itia kadremonte kwa sakaria gatune ni gako kahana waini soke riu wihure mbica uge maica no maya mundu ucio wambia kumuonia okay mundu uranyararite ambia gucenjuna ambia yani ambia gukira tuikara ati tondu watirikirwo hema-ini ya gwinyarara ugitwarwo handu kihingira we turaga hau na maithori ndenda Daudi na ni mwana wake wakuire auge ni ndigirira ringi giko mwana ucio ni arikiti gukua tondu agera ti kumurira muoyo atari arakua akuige ndigirira ringi riu ndehera irio njike atia kwi hindi ya gwitia irio nduturaga rimwe hema-ini hindi ciothe umagira ukari irio ukanyua no gaikara wi mutheru na mundu cia kwariria we musabuta muthuri mwike maundu maria mangi mothe no menya ngoro-ini yaku ati ngai ni ngwenda na ni riu utherio na ni hote kumira bara tena ungituka no ne mundu no ngimenyeraro ni mundu wi depression ni akomenwo tondi nda na iko ndugu-ini icio cia kunyitwo ni depression ni naki to ndaitigwo ni muthuri ni ndanyititwo ni depression ndi thambaga mundu ethamba mutumia kwa sande thambaga no kuhe mundu tabati gutukithia ethambite ngugi ni makaginya ni atumia aria manjira ni mehuraga passport a woman should not pick a passport mutumia tu akwira passport te ungorage gona gatauru te ndithigithite oguo mutumia ni wa gwithamba mwiri witu beto withambage kaiguo mundu akwira ukaigua mundu akwira ni ndima ni tondu ndathi kuitha tu ndethamba uracinde thiku ici itatu muthuri we ikara hau agwetererio gethamba aguthia ariane na kuu we withambage mundu ethamba meciria make ni matheukaga ukaigua no ngithamba ni refreshaga ukambi kuigua haija na ndathera utheragia mwiri meciria makathera makambi kuona so ndathera ndiumire bara at least wiguo ona wagakumbo ni wigua ni uracogothwo na hukerwo wana atia mundu wa ngai ukamenya ona we uri okuo uma hema-ini cia kwinyara riu mutumia kiuria thimu akirira ati na miake ati ni mwaka wa kau ti muthuri wake ndacenjagia
Akagucenjia we cenjia. We tiga guikara hau weteithia cenji we cenjia. Ũngĩoya mũno uge atĩ tũri mahoya makamomora kĩrĩma ona gĩtiramomoka we thiĩ ũkore kĩrĩma ona we ndarĩ ũkĩmomoragĩra igũrũ ambata igũrũ wa kĩrĩma ũkĩmomoragĩra igũrũ andũ nĩ na arabu ningĩ wĩke na atĩrĩrĩ no wega onake ona mũtumia ũyũ ambie ũkorwo mjanja you know wĩige we nĩ njĩra ya kuigua tukiuga tabarĩra ũkaiga atĩrĩ single mothers nĩ mwĩbanga nginya mũndũ angĩingĩra kwanyu nĩ ekwĩra nĩ kwega na andũ makĩaria mũno makiuga atĩ single mothers ndamera marehage arũme nyũmba tũtirehaga arũme nyũmba no nĩ tũrĩ arata matũceragĩra for example gwakwa no gũcerwo nĩguo gwakwa no gũcerwo ndĩ kila mtu tondũ nĩ gwakwa rĩu enda kũnja tondũ rĩu atĩ ndikarehe mũndũ me nyũmba tondũ ndĩna ciana ũrĩrĩ wakwa nĩ bati kũiga he point andũ mateire ndaugire ithuĩ tũigaga marĩrĩ maitũ me matheru anytime tondũ rĩrĩ nĩ ũmenyaga thĩna ũrĩa wanduthi kwa mũthuri wakwa gĩkorwo ndakomaga ũndũ fulani rĩ tondũ niĩ ndĩ atumia aingĩ mũno njeraga kwao na ingĩ nĩ ma single mothers angĩ rĩngĩ mũrĩikara na ciana ciake kwĩ mũtumia wĩ haha akitengera mũrata wakwa mũno nĩ mwĩtaga Fĩi mũtumia ũrathiĩ na CX5 nyũmba araikara gwake ena kĩrĩ kĩega mũno ciana ciake ci mũrĩmo ngũgĩ koguo akue nĩ ng'aragu agetha kere wothe arehete mũndũ nyũmba Fĩi thiĩ wethe na ũrehe nĩ gwaku mũndũ atige gwathĩra gwaku atĩ wĩra gwatĩ mũndũ atige kũingĩra maica mega afu atumia mena twana tũnini rika rĩrĩa kanaka gakwa gwĩtwo Chebeti rĩ meciragia single mothers ciothe mena ciana nini kwĩna single mothers mataikara na ciana ciao kwĩna single mothers ciana ciao itũraga boarding cioka kũu cukuru ya hingwo rĩu aikarage ũguo rĩu ndangĩkwo atĩ tondũ rĩu ciana nĩ ikamenya tũtiria kĩngungu ona ndingĩruta mũndũ metha ico njikara na ciana ciakwa full time no rĩrĩ koguo ũrĩrĩ wakwa bati gũikara ũtarĩ mũtheru ndamwĩrire single mothers tũtware itũrĩrĩ twitũ tũmacuka twa white akwa hĩndĩ ndahũragĩrwo tũthimũ nĩ arũme na tũvideo nyone kenya nĩ ũrĩrĩ ũcio na nĩ ma wakwa nĩ wa white njaraga white tondũ nĩguo karacia kwa thaka kĩndũ kĩaingĩ mbere kĩrĩa kĩo no piniki rĩrĩa kũnja no ndinde mũgũnda na gũkũ njuke thiĩ cĩtĩrĩrĩ ũcio no nginya ndĩthambe tondũ ndĩraconokera indo iria njarĩte kũndũ kũrĩkũ so the more gĩtanda gĩgĩthaka the more nginya mũthuri waku no aconoke gũkĩhaimba kũu ndingĩrehe mũndũ ngũgĩ ũtethambaga endeke kũingĩra ũrĩrĩ ũcio nĩ ndĩrakena mũno atĩrĩrĩ atĩ mũtumia korwo wĩ open minded tarĩ mũthuri no kĩa kũbundithia style njega ya sex tia gũtinda ũkĩmũthiri ũcio mũcirithia tũkĩmwĩraga kĩ oko enjoy your time oka kwĩra ũmũthĩ nĩ kagui tia ũthira ũkĩmwĩra okay kwa wangeci ona nĩ akuonetie tigana wangeci arekirwo na mũthuri arainũka na no ona akire nyũmba ndanahora ndanahora no arekirie ũndũ no ĩkĩra kĩraga andũ nĩ kũndwara in past ũrĩa icio style ũrekaga ng'ania tigana ũcio ũrekagwo rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩu nĩwe irima ngari ya irima ndĩtinde kiuga atĩ ona kuire excess we nĩwe irima ingia beba tia ũtinde nona niĩ nida kondo na mũndũ andũ magoka arata angĩ makanjĩra mũndũ ũcio nĩ kĩũmba nĩ ahana ona rĩakoma na hiki twathi ndĩmũraga wenda twĩkana story ti thaa ici gatene ndũkũmũria tũthiĩ rĩkũ tondũ wa rĩrĩ wambia gwĩciria maũndũ mau wa mbere ndwakorie mũthuri ũcio wakũ virgin no ko wamũkorie virgin umenyage thaa ici virgin ona hena mũrata wakwa mwanake wakwa tuta nake weigaga atĩrĩrĩ atĩ we thaa ici angĩrwo nĩ ahikio nĩ mũirĩtu twiga mũndũ virgin nĩ mũru atĩ angĩigua mũirĩtu nĩ virgin ndangĩmwenda hakuhĩ nake ũcio nĩ mũndũ toĩ ũndũ mũirĩtu virgin wa mbere arĩ thoni tondũ na gĩkorwo ndĩ virgin thoni we wanakorwo ĩ virgin kandaciarĩtwo ndĩ mũtore kandokĩte ndĩ mũtore mũirĩtu virgin nĩ arĩ thoni na nĩ arĩ guoya wa kũingĩrwo kumenya handũ ha ũmenya ta okorwo mũigitani nĩ gũthiĩ ndĩigĩte ngwĩrage atĩrĩrĩ no ũgere njĩra ĩrĩa ũngĩka atĩa ũngĩenda gĩothi gĩkĩ nĩ kĩigĩte ũyũ rĩu rĩarĩ rĩkiuoneka mũndũ ta nĩ gũthiĩ igĩte no mũirĩtu gathirange acokanagĩrĩria ũguo kuma magũrũ akoya umĩti haha hatirekanagia haha ndangĩtĩkĩra harekane tondũ nĩ amĩhare hathio tigũ rĩa rĩigua rĩu ona kĩngĩ matingĩra ancestor ĩyo rĩu akona toria kari karoende mũndũ virgin kari no ũthiĩ na kũu kari ndangĩthiĩ na kũu kari ndarĩreiga kari ndarĩreiga kari ndangĩenda wara ta ũcio atacoka mũirĩtu acemanie na mũndũ mũrathime na kĩga kĩraihu wega
kihuritie mwiritu cio ngikumena nginya ria thino o miaka ngiri ngitura kumenete so ukaona mwiritu cio ri ndona we ni virgin so ni ekuigite we akoragwo eigite straight mundu ucio ni thinika muno gwakinya na ndagikenera sex ono kone ndegukona na igweta ria tini aturanire ri ndagikona ikeno kiria mundu ume wa kawaida aiguire kana kikeno anakorwo na ikiona andu ingi maikagia atumia virgin ni macokagira ex ao thaisi ndona nginya ndu mathondeka video TikTok nginya thaisi ni macokagira ma ex mao by the way you are very right ng'ania ri ndaheago no akarikano Muturire ri uni gathirange uyu ngiri ni weige ona riu andu cio ni matingika atia matingikihana so tuiga atiriri mutumia ni cenjia meciria mako ona mariko miga atiri keep renewing your mind every day uturaga haria okay muthuri akibana ria mbere ukimurekera ria keri ria gatatu indi ungi ugikoraga thuru ari kamuiki ni kwi mahiki no mengoma maikaga gathuru ari handu nigetha gakoneka nginya nona muthuri nayo akiinuka nona nginya ngari ni ha gite kia driver na gia passenger he turima tukaragwo hau twa kuiga micumba omenya ingini maigagira mundu kindu na no muthiri cindi muhikia kuigire hau mutumira urire arutire cindi ngari ni ya murume te murume amura atiriri atiri ni andu arateithitie na ngari mathina ikuru no we ate no gutire mundu rateithitio guti mundu rateithitio ndiamwe ate tigo ndamurie ma ndanateithania ararianire na akone amite no nake muikire okoni muiki kwa samana kurufana ri mana kura na mundu tumio uyu ri no ende kumitiga nigetha gwiki ate kumenyekage ni okay kuo arabu ndio uragia atiriri okay undu ukigiriria muno mundu me waku meka na muiki nditigwekana etigo ndu mutumia athuire ndigienda mendane matigekane wamenye ni mekanite fati gwikate we urage riu ukwe vati utua niko hapendirio uguo ni ndua mundu ucio ni ta ex wake uko ni guthi na mbere ngathi uko ndi guthi na mbere waigua undu ucio no wakuritwira ri mundu ritwagirwo biu utaurithia andu amwe aria maritwagirwo hari raject cia guteithia tuthi na mbere andu maritwagirwo ni undu makaremwo ni guthi na undu ucio na mbere tari we ungiona mundu umbanite tari mundu makuombe no iguaga uru niguigua tondu mundu niguigua you have to understand ndathuraga riri ubani wake ni ngugindi ndakwa story baba jebetie kumba muhiki na guku Mombatha guguthia tatu he horo baba muhiki akomba muhiki muikamba muhiki uyu ni leader priest team wa kanitha iria muhiki ucio riu athomaga ngucia no uria mundu mekingaraga tondu aki Mombatha ni mieri 3 ri neri kirora muthiori asa nderwara niki na ciari ona Nairobi na ndijikarite hau jethereire mundu aithia kiwana na muhiki moya nari muhiki ucio aki ari akenji kumura riu rio kire after mieri 3 ri akembi kumuhuragira thimu nake muthuri uyu wakwa ri ari kauhinga fulani ahoragia thimu riu papa chebeti ahoragia thimu akinya gwakwa thimu yake yaturai gatege nigetha muikio ndakahure na ni ndi andu aria riri wekira gatege thia ngakaruta ndungigera we gatege nyumba ngathi ngakaruta riu ndakirutire muikie akihura thimu ngiona ndikwenda kuga yandikitwo tene ndonire ritwa riake activitwo no muikamba ngia thimu ndoya ri SCM muthuri oya akiuga na kumuuliza siku 3 umenizimia simu unafikiria tunakula nini na unajua mimi niko na mimba sinyui nini geigwa gema si amechukua simu lakini ana watch news wacha nimpatie wewe ikaleta taharia gema shika nini fulani ana labda anataka matunda akirakara muno kiadi mwakima niko pesa nipigia simu wewe silikuwa pia nikitaka kukupigia nitakupigia ilikuwa rumera merutege kaume fulani marikia kunyitwo makinegania na mundu meaulithania thimu ngiona atoka ni yakwa yaku haya riu ri ni ndamastire na mbere ungi thimu yakwa na ningi muria ngimwendera uhi uhoro wa hama rimwe ri aiki matikoragwo na mahitia no kwathire kamwira ndari na mundu no mundu ringi ni mundu arume ingi muno mekuti uhikanitie aima gwaku nyumba maiga ni single maiga ti uguo angiri kwi batura nginya matigera atumia o mamenyo no atariu mundume unyumbite ndangenda nginya menye mutumia yake hana te tondu ko mutumia wake ni kiondo gukira uria esi hana so onaga ndi ndamenya mutumia yake ni kumuhuthia ngumuhuthia maybe ndari kiondo hindi iyo nona igiora fita ndangikindi kumenya kwa na mukurino nona mukurino wa nguo ndaihu ringi ndekunda kumenyeka uguo mukurino rakoma na kamithi tanjira na gitisa tiga sengenge ni ng'ombe so twikarire undu ucio ni wangire muno agigwa ndimenete muno kwa sare ndaiguirwo kwina nda no ni ndaicoke kumenya muiritu no akihenagia nigetha ngwite njigue uru ndimutigire ngithi kimura riu we tondu we mundu rume we no goko amwe kuri kwenda guika undu mene kuri abati gukorwo waigua ne goko ikara waigua tigo kona kuuma tondu tikuha abuti ndete ndura stress go ndithikaga into a depression urugiotie kwa body ngimwana ni ndi nduthia Mombatha na inde tharaga urenyo na mikawa-ini ngihura mbica riu ndekaga atiriri na ndingenda amenye tondu ndakigua gikuyu na mutiga kimwire ndaumaga ngethamba wega ngatuma nguo kega
ngathi kundu ngahura mbica njikarite kundu ngenete muno ta kundu ta gukahura ka bica ga post no go double place lodge riu ngagi post ga bica uguo ndi mwega ndaninaga wiki agoka kaja na ndikuwa nimepost sijukiwa pahali fulani kama nilienda out mimi nilijua nikikuwa kwa nyumba nitakufa nilianza kujipeleka out ndienda ginya gutone mundu na ndirathi na intention cia ndathi kumbo ndathi kumenya na kuja uko kuhana atia no ko niku ngasema na munyaka wakwa hau na nikio ni na hindi no ndoka tunia tumenya nawe ni ndaimite Mombasa to ndarutie meciria mako ikaraga atiriri ati tondu mundu ni njike maindi cia kwinyarara ri ni ndungijike coketie wahinga hemeyo ni ukunjikia ku yes ni ukunjikia ku njigwe ndikuo hakize kwa iko njira ndehe maindi cia kwinyarara no kuruta kuhingura kuhingura no nyumaga ngauma ndi mutheru gukiro ria andigite that is life no ngimenya atiriri mundu wamenya nake mundu mugima ndungiota be kumu control na ndungimuiga hau gage ni uni wakwa na muthuri wakwa tutingizirwo na tumire riu muikio mwacokire kwirana atia nake rigu acokire gugithia atia ire nginya pasta wa wahurire thimu pasta ngagira pasta kanitho cio waku we na umara waku na ire tu acio ri twana ikura mugutara ndia pasta uguo gwako mwira nikira hurire thimu riu ni pasta witu no ahure mutumia wa mundu unyumbite ti pasta idol muno ti pasta we na nginya ngoma kaberie pasta kai pasta kwira gatia ndamurumire ajirie haro Ari mjabana nataka kukuambia unajua msichana wangu anapitia depression nje umechukua mzee wake Ndamurani nake no tunyete ngimuthuri nake mwitu athire yake ni uyu ni ndi mutunyete muthuri ngimura walijuana lini ngimwa tondu ndakimeye ndia Peter transfer to Mombasa ndia Peter tondu akira kijira uma kijira hiria ndia manyi no muthuri anyitwo rimwe ibida kwarie manige ndukana jaji no ndocio ringi ngimwa ati na we inaonekana ni pastor idol sana wewe unanipigia simu juu ya kahaba wewe mwenye kwa kanisa yako na plus wewe na ukahaba wewe ngimo ando atira ikira na depression na mundu meri kwani wewe ni semenya si muchukue ora thimu njiki ate ma ura thimu yani ma ndugithirie ma ura thimu nigetha noge na ndaigata mundu me na ndimure uma tutiguikara nake ndarithie ku mundu me ni kuria fati gukorwo na kumana tuikara nake ndicoke ukamurikania rugano ru to ndagire kurutu ati ni rugano rwakwa rwa gutirange fight nake nde twahitania no menye no urikora atiriri alafu nuona thigari ciroho wa hiki muno thigari mundu wothe we thirikari-ini igana jeshi GSU kana ni muteti kana ni kimeroho wa hiki tondu wari mundu cio wakuri tau ni ndo muthigari ari hagu musara munene na alafu andu ingi ni mendete men in uniform andu cio kwasa aya jeshi na GSU kaundu kauri ni andu moi kwenda tondu na ikona ingina ni ngicoka na kuu muno ri na kona ori yani ni andu ukiona ku to ucio Nuka gukona muigi ungi kwandika ka message akuria we ni nani kwa fulani wakimenya arari oko kou ndu fatini egue asa ndugukua fati gukua ni stress asa ndugikua ni stress ithi nani ti nderia fati gukorwo ndiku fati kumenya ndi fati gukorwo maini cia kwinyarara fati nani gukorwo na kuria bara ngisema na ndungi makanjiraga hai ona makunjika maundu maingi makameraga hai tu kaiganira andu ni mati like the way you urera mutumia atiriri ukira jioshe mutumia wanyitie murume ombanite last year December aitora muhiki auti mutumia ucio nginya muthio kuri tumegoro njurunguri nginya muthio ndari atherera ngoro ya ndathera muthuri ucio nginya rita riu wewe korwo atiriri muthuri ucio athi kumwira atiriri riu ndira kumutwara auti twamo marayo iyo December gito twatwarire twagire kuria na tumia tondu muinukaga icagi muno we kona yo riagira thigo kugicagi we inuka no waigua mari ndembe praise yo ukakuharana ukikorwo ni hinda ria sherehe ikana muthuri wako ikana sherehe yani korwo we smart ndindi kwenda ni ati ngugithii ndombo na kondi na ndugu na muthuri wene ne ndamwiraga haha ndureka wega hindi na nani nakoragwo na mutumia waku hindi na nani nakoragwo na mutumia waku mundu cio agakena ndakana kuone kihoto ya gukuyo turana muiki na gukunja tondu rumwe athuri mariganagirwo he mundu wanjirie ati we ndangimaka gitwaririe ro na ithui athuri koragwo ina atumia enagia mutumia ku chance ona igwa ati ni ahikio ni thino tukenagira na gukunja ati gukona na inywe na gukuri koragwo maita maingi na mutumia waku tondu maundu mangi ni mekuhita nawe ndukamenya ni mahitanire hinde mutumia ucio aikara hau akariragira Ngai ati nie ni ndurana na muthuri wake Ngai no nginya ndihura kiboko tie kwa mutumia reason ya kuruma muiki ucio ko ni mwendete ya kumurumithagia uga ni wendete karo na ni wendete ngania okori wendete karo tie kureka ngania sara murume tie kureka ucio murume kana ona njira ya ugi ukamenyaga atiriri ni maundu ndamuigirangi muiga nyumba no kondu na bata nake ri ohora mundu tene tie gutinda utereire mundu time wacoka mutere aricire iku mundu ikara guka kaugaga nie muthuri wakwa matura na muiki no ndai onera mwako mugima ni wathira mwaka ni muthuri kaje ndi muthuri ya to ni uyui
ti ngugi mwaka uyu ni wathira ndurugona nginya time ya kuruta mutumia kuguo umwire ona moge guthi kunene mume uguo murure Nairobi mumiambie na haria ruthuri ni kungai ina kuria kirugongo okuo mere mwambie Kirinyaga Road mwambie Kirinyaga Road mathi na kuria Haitheracie mathi Moi Avenue one ine munyitanite guoko gukamwiraga ona mwaguaga mbeca uthi andu mwire baby nakupenda guti kindu atumia twendete gwiro ni wendetwo in fact nona thuri aria mari ahiki mbeca marutaga mbeca cia muhiki muhuko na kiugo I love you tondu mutumia ndendete kwendwo ti turi akwendwo uranake niku mudana kondogo nake ngamurutaga uguo tukauma kuria tumire tukorura tuti kundu turathi in fact turorora uguo twari na maguru twakinye handu akanjira Essy nakupenda kunjira uguo tu ona ndigũbatara chicken citagwo ikeiga tondu riri ukeneana kwineana tumia tondu riri mundu uyu ri ni agutha ngoro yaku ire twenda kuguthwo so ti kuga atiri ni Essy ro nyende gutwara family yakwa ndikona mbeca ni mutumia ahikirie ti ciana wahikirie okorwo na mbeca cia mutumia na ciana menya ni mutumia ahikirie ti ciana wahikirie tiga ciana hau mero muthi horerai nduta wa njugu na hwaini umena na hau kambe ya kwanyu thi mugure mahukuota it doesn't matter kana andu ni maigaga ati ti no nginya ukona mbeca nigwetha uthi out love is not about money love is about sacrificing yourself ni hinda riku we tuonanaga nawe ri umagara munyite gukorora ina hau gai na he ng'ombe cia wakima ni mucirorere oguo mucirorere ukabona na ng'ombe uria ithaka ona azoka iba hau kamwiraga baby ni ngwendete na nyu atumia tigai wana tau no guthi gukora mundu nake ni wenda kumutwara tiri wese na thaa cigana muthuri akora ni wathi out akone akora ni gutwara handu tikwi tumia ngi andikire airetu wa wira maturana tu excuse tondeta guthi enda gutura TikTok aho ya gift ta Essy na Tata Sara enda gutura online afuataga macai natumira we kwa kuigwa kwanza maigwa kaundu ka mundu aniko ikwaja ku social media ndakoria ngi hau ndi anikito ati leta chai wara mundu ni mundu wei gwake handu ne siri ule gwikana muturia wake we ni kushinda online chai but hiyo time ya chai toka ukazurue na bwanako ndi ukorwe na muthuri gukuria ri gutwara wetia kumaka no riri kwi andu nginao mendete kuigaranio okwa mutumia ungi araretwo Dembe president kumwe ni ndaretwo Dembe press na kendo kondu kumutwara kou na we uma na mbeca cia kumutwara hawa njugu na mukonye ko pege saine ndathi akwa ndigothie kotangana idangania twete mukande Dembe press tatutoshani sisi wote no iko mahinya matiganaine kenera ikahinya ka mwina ko mukitikagia ngai wa matuine ni kumuhe hinya wa mucerera ngai wa mbeca na ngai wa gutherema no ari mucerera ni ndakura my take home ni atiriri mutumia tia guikara hema-ini cia kwinyarara ambia kwijiru yani ambia kwiribiri once again uma we yomererie wetware handu guo na ni atumia ni tondu igua atingitetera macingo matha atumia ingijeraga nao angi ni ahiku angiti ahiku andu othe balance undu umwe okay atumia ukai tende turaria tano tugekira kari magutu tugathi andu tukaria kanyama tugakena tukainuka thaa thita turokona rigio na maundu maria wiciragia ati ni very expensive they are not very expensive ona kundu kugiria ni expensive ti expensive we ndo wona ngui wakaraja na Essy wa wiri mapostete bisa mahurirwo kugwetia mekwe goro muno asa uma nawe nduke ukunda be munyitane murie nyama kiro murie kanyama kiro na munywe gatubia mucoke hurirwo bisa haha na haria coke munyitane muinuke ukainuka yani hindu ni ku reduce chances cia stress no andu marikara depression ni kingugi andu marikara depression ni gukorwo ni waikari hema-ini cia kwinyara wanyararwo ri ukiaga kumira ukiaga kwaria na andu kwaria ni kuhona kwaria ni njira imwe ya kuhona so ndigweciria taru Essy ni tiraithitha ici nyitwo ni depression ete ngore handu ati ni nyitĩtwo ni depression ni ninge menyita uguo mateka ndemire riu we depression hana guku ni guthie ndä taru na hendi ronete wanikitwo ndora rakwandika ndarenda kuri na no korwo waciaretha na hindu aranjira ati mundu aranyanika nake ni mwana ni ndi na miaka 18 ona kiuni atiriri kawe wako mona kawe mwana kari kunyitu ranyitirwo kia hinya hau araiga tu mundu cireke ngwire na ngai ateithie ndikanamenye ni tondu ukoraga atiriri people are minding others people business orio yatiriri ndi muhiki undu ingitigira muno ni mundu aimire uguo anjire Essy ni lesbian na nitwakomete na Essy undu ucio no utume nyarare gutura muno tondu ndigwa atiriri kai ni ndi na ngoma ndige mahiga mathaka uguo nyamba iguthia gucuna mauke na guku thita me kwendera kuruma ngicuna akomene ndura how ndigikinya noko na nikio ni ndakwenda tucio kiria time ati gutira ngisi express tiginya mafansi magorage kunje ati explain hiyo kitu naona umeandikwa na explain nini dumere ni have sex dumere ni have sex na nie so hiyo ti news news haya mundu no mere no have sex kura guothe ungienda oro ngigwa ni ngari iguru kana ibiri iguru ona ngagora ngari yakwa ni sex ti ana nie we do have yaku wagora hau uraiga ndirekirwo ngiko we nduma ho tigana na ho ndiye na time ya ku explain ati
aya ucio ndani kuona nake kana ndakoma nake ni mwana Ni mundu teenager Ihi. he handu watho wa thirikari urangoria Asa. riu ndero explain niki riu njuke njira andu ndahavire sex kana ndihavire ndero njuke riu njuke haya mwame ndahavire niki murenda kumenya Ndahavu no ndahitiria Waibaki ndahavu sex Waibaki okono ndahavire nake ri Waibaki nena chance ya kuhavu na mundu ungi angenda mundu kigari yake ungi have sex ndakaharithira ri uriku Waibaki ukarigwa atiri riu andu mendete ku control mundu muturire wake makuonagia uri ubati we guikara si uguo mundu abati gwika we gospel musician tutiukagia ithu gospel ati ciana icio bana iguru to tukena ciana ri abuto gikio ati to no waini rwimbo rwa gospel uturagia atiriri na ati ni gospel artist okay gospel artist abati ku have sex ukimure Solomon ndari mu gospel ndari bibilia-ini ari na atumia acio ahunjagia ngoma Solomon Daudi acio ina turaina ri kugo twaina ri tuinaga miri itu kaga gukorwo i miri ya kawaida tuina tukagia tukinaga neguo ahunjia mahunjagio magiukagia na that is nature tutie kugio ni matigo tutanga ati tondu we gospel artist kana we muhunjia ati muhunjia itu na kaskado ati muhunjia ni akomire na ngania it's a big issue ni ndu akomomora kanitha kugu muhunjia ndabati guke tondu muhunjia rimo ne jigwa na andu batonyithagia mwaki ijui batonyithagia mwaki ati tondu ni muhunjia mwana tweke atia muhunjia imwe gwake na ni miro mieri 3 ri ona kaire twathia koma nako ri kugu riu ni kuraga na oragana ukwendeke atia riu wetire wa mwitire ministry ndweke magurane no ucio amwitire uri amwitire ministry ni ni ena hinya kugiriria kiuga kiu kirugame ucio amwitire ministry ndamugiririe kwanza mwitirie hinya gukira wa mbere au ata Jeremia ati ndani mbero ne ngamiuria riri gukira wa mbere kiburia hinya gukira wa kiambiriria na people are there judging others ati ni pastor akarathitangirwo ati kuoneka mundu ati to ni gospel artist kana thini wa ministry ati kuoneka kana aciarite ona hindi atahonokete ni kana gakunjanjwo nako mumenyage twina miri iria mwinayo tukagia undu uyu tugia feelings undu uyu tubagwo undu uyu na thuria mabanaga undu uyu ithuothe twi njira-ini tukitahito-ini tugetha muoyo kutigana ithu tutindikane twakinya gwa baba ri ni agatujanjuria kenda na tondu ni watha nyingi ni agatuiguira tha na ukimuiguira tha na yo tuiguira ri agaitumete tumeriko tondu hari tugwika atia ngugi gutiro tungika tondu tuikara thi no ira wathani na thino ni ya Ngai na Ngai no utumite muhiki ucio tauri kwi mutumia atura gwake muthuri wake ringi ona ngunda muguragira no kinaki na kwi mutumia kwi muhiki muthuri uyu wa mutumia utamwikagira undu ni answered prayer ya muhiki ucio nuona yani muthuri ni answered prayer ya muhiki uria upitwo no ti answered prayer kwi mutumia wake kona ni muhiki ni mukinyirie hau muiretu aigitwo kona hiki maragurirwo makari uraigwa muhiki na CX5 no akurire ni iga riria riakwa kaigwa ri ongi ni asa magatura makacaga hiki aya ati ngari urarana nayo ni ndakaharagana ndakaharagana maiguanire muno na muthuri guo tuitukagure ngari magithie na timete aheirwo na ari 100% na muitu tikuiire pesa cia athire ikanyakanya akigura na ni ahudhirite kiga giake ne meranire no ni ungihenie no ngugure ngari ni ukihe mani ngikugure no na ni ungijitikira ingikuiga undu fulani ndiuna mundu waku tigana ndiuna mundu waku tigana gutindokigia na hikifara te utindoki mahwera uru atiwa ati kiria tears of the goat wife even these people do cry na ria tumia tiri haka matari mona muiki urireire mundu rumenda ni muthuri wene akamurira ararewira agabutithio akamurira Ngai witu abatara kihoto Ngai ndana mundu athete ni guka unjiguire ati ni ndi mutumia fulani agakahikire ni arire kuhikia kahari ni arire kuhikia riu ni ndezi agakoma agokurira na muthuri ucio akugira mbeca icio murariaga ri mutige kuria no egokire na athuri na atumia oni maromboto athuri marombana nginya atumia thiku ici marebanga maranyua mai na ikiguria atiri atumia thaa ici ri matige kurua ati gutira makiharana okay ni ombanire okay nona uri onogaga nona ta madani kia magi bahana esi nona kianoga gitiga kurio ndu na gitiga kurio kuite ki na mutikahitania gikaraga uguo ndopane ona igwo kuinuka kenda kio gigebanga arithia akarumaga thiu kwa goka magathio kwa yakainuka akiuga atiri riu ri to ni gwakinyitanire ri akairo kuria kanie na ni ndeva no baide kuria tumia ngina makona ngoro riri ni amwiriria kinoga tau ni ndi mundu wa andu mera mundu na ndi nginya relationship no gutigio muthi oguo tu noge njigwe yake ni ndanoga ni ngwendie muno ni warega kuigua riu ndiganaga na undu ucio nake ngambia riu undu ungi uranguna
mutumia kuna were akanoga na toka thuri gaka were tutige kumbana uremetwo ara mutumia ucio akanogera tega thuri gaka iga hake hatha ni karatuona kendu gatige kareka geretio kumbana nduraigua wetie kuru nduraigua aga kware gaka kengwire rio gako kurite muno ndukabukora ithu maiga tutiga mundu ateta gakure muno gacoke gatige kanda gukura nani aca ni uthi ukarigeria gukurira mucii umenye mutumia ucio wigite hau tondu mutumia ucio niwe ugakora ithu tuikana guku Nairobi tutirute tugagwika mwega gutire tiaga muno ri ai no kagera ikuinuka maingi na kuonage maingi tondu ria niwe ukainukira ni umenye ndarikie nawe no ngethongi na ihiga riro na wina rio ona warikie nario ko ni matikumuhikira muikio ko mundu tikumuhikira muikio atete mukakerika na wagatatu kana wa mugwanja uria kuringana na family yanyu mukikanagia abandu ni makiri mutugo wao no wira mundu ahikie mutumia akeri ni ndingimwira tondu nacio maiganitithie merite na giko arikenaga egatagatĩ feigiri ndu kuri andu maiguaga ati bare itu ni hikanagia atumia eri ndungithi kumwenda kahike na igua kwao kuikanagia atumia eri mundu ara kuikio na rihike mahote kimahote bato mahote tikagio karira ni ng'aragu ya mwiri kana ya unduire. That was so powerful. Nitona that was so good. Christmas ino rabanga atia? Christmas ino ri riu ri kire andu mahe thiguku ni ate ni ndo arigwo no wajikia mbeca muko kadaria wega nginya hoka iga nginya ya gwikia mbeca muhuko thiguku ino ri bangite we guthi kuria na family ya stehotete gwira gukura tika Christmas ino irathirira 2022 iri engi niguo ndarugire ciana mutu wa mandathi gastori gakenagia andu muno no matimenyaga uria gatumire ndire ndarugire ciana ciakwa mutu wa mandathi njiteirwo ni mundu kuno mwaka umwe marite Christmas wega na mwaka ni njui onaguo ni mekuria wega riu ngimera family cigana ona njugite no tuthi turianire nao to hindia mundu wagi-ini ri ni abataraga Ngai kumutumania onoko o matiui no ni njagurite andu maigana ona ngauga andu ano thigari ane thigoko nao so mundu ngenda kungurira mitute 5 ugu 10 maguta gacukari kamutu he family mwe twirika kuthambia iha kabati na tugathi bandu kumona na family tainya tu andu aingi ndiga no njere ko turi ane thigoko hane ta njira yakwa gucokeria Ngai ngatho atiri ni ndagite mundu andeire mutu wa mandathi riu ni ndatwarire andu muture mabatie wa sabati mane Ngai tondu Ngai ni Ngai tondu nderite Ngai angikandathima nie ni nganyitagira andu na muira ni ndutite wira muingi muno mwaka uyu tondu ni tuheagwo na mituthi guku ni tuheagwo mituthi heo mingi tutigukuhe ni mundu ehere mitago twina nyamu twika itagwo adapt one family for Christmas tukwiraga giko Ngai ni akurathimite na mamwe nginya nguo cia twana ri twana tu ni turabatara nguo ko Ngai ni akurathimite ri itikira Christmas ino mundu uge family mo ni karia makihura magithuri utuku ri nawe mathuria Ngai akauga ni ndarika tiga mahunire ngani maku tiga mahunire ri Ngai auba ku Ngai akaya ndarekereria kirathimo sure na tugacokia we are growing from one level to the other na ni tuge Ngai mwaka Ngai ni atwikire wega muno Ngai ni atwikite wega mwaka uyu ni uguturo ririkanagwo hari nie ati no Israeli maundu meragwo ni Ngai thimwandike guture kuririkanagwo ona ni maundu he maundu ingiandika handu mature maririkanagwo ati mwaka ucio Ngai ni anjikire ngimenya ndaruithia mwana mwaka uyu athi form 1 mwaka ndio natangatwara mwana form 1 Ngai andathima na gakario mwaka uyu ahe rwimbo andu marakiinwo mwaka uyu wakimenya mwaka uyu biu na ndakiandikwo mwaka uyu kuri ngikagirwo na no wega tondu ni gwikwo ti kuru ni gwikwo matharau na mugigwithania na kahari haria ri ni nyi muri andu agima mundu ibaki twathi ndureke mundu ikare mundu akene uri arona ni arakena na ndu matie kuimbira andu ari angi ndonie kana gaku ni kaina rwimbo kana gako ni karaini rwimbo na tutiruete video na ni ndiramakire muno kimurehe muthenya umwe atuhe rugano ruu nditamuleta na akoni ukunjirite no tuguka nake ni gukurehera next week gukarehe na rwimbo na kana kau hindi mwe ngugi ni nguka twike show ya riri ya family iria mutumia na muthuri maikara mucio mataigua na guturaga mbara ri nikio handaga mwana ucio thiini wake mwana ucio kwa ebego ya handitwo thiini wake ni ithe na ndidi amenyire ona ni ndihoto ni wake na guria kuragikara na uria kurakia kayo na muki have sex ti ku have sex bara ici cia micii na bara cia kimucii ni irakaciana mwana ucio atungira rwimbo nginya rukire kondo ndaririte ndari studio ni ndihota nginya kwa na ini ndagika 20 na ni nyina na ithaa na nuthu hena nima oguo reiga ri ni goka nake hena mundu atwiririe atiri ena mutumia uraikarire giti kiwa kuiga atiriri atwira muthuri wake ahavaga sex nake kia hinya mbere ya mwana
nuna mbegu ira mahandire mwana ucio nuna siko ninguka twari topic na ninguka next week topic ni tumiari atiriri maundu maria twikaga kimuci nona nginya mundu rabure mu njohi mundu rabure mu ati hasira ati uthugumagire ikombe oyaga mutumia ukagutha ruhi mbere ya mwana mbeu ira wahanda mwana ucio nigatume anyarare kuhikana kuigana mucoka mugage atiriri ati ciana ciakwa itihikanagia nyatuika ngi ni maundu maingi ugo horo mwana witu no igwe tuyo tatengicoka igwe tutatungĩambĩrĩria cio ingĩ haha ũguo tondũ ndakorehe na mũtumia imagine ati muthuri ũcio neho tukambĩrĩria rĩ ati aruta mũtumia yake nguo agatarũra akamuta thuru arĩa ciara rĩu ndĩna wĩira wa mũtumia wekaga ũguo njũĩ na oragira gwakwa na tene nĩ 2021 na tondũ oragira gwakwa rĩ enda na mbara-inĩ ciao rĩ I know what you are saying nĩ njũĩ nĩ thoni hana atĩa atumia amwe mageragĩra na ciana ingĩ igeragĩra mwana wa kaikana wa kairitu kuona ciari yake magika giko kiu mbere yao mbeura wahanda mwana ucio acoke twike kindu kiuru soke tore nogagia hunje guko ene were kenjugi horo tuka gwike toke mora mago na inyo magora moko momoro na ithu ni tukwambia kumamora next year turambia kumamora next year we thina uria we naguo kamenyaga turi kwambagia ta twire thina niki tukagotuiria uria wekaga tugakorwo atiriri magogona maya ri wahandire hindi iria no urenda mamomorero wa matige mamore twambe tukamomore kiria wakire haria we anyway iyo nicio tuka kumanga next week uhoro nda mucokerie ngatho muno erori aitu guko kwa Karanja YouTube channel na ngakena muno inyu mutuiroragire inyu mutufuataga inyu mwendete show citu may God bless you ungiko hau na no ukona mutu waku kana tukuo twaku kana kindu no tu support na tunigetha tuhote guko tugikinyira family iria iragikorwo igibatara thigo kwino ni njitagwo Tata Essy uthiere YouTube channel ndina rwimbo rwiro na ndina rungirore tukigongona ndirarekereria very soon na ni njui ati ni mugwikirwo na YouTube channel ya Essy Wawiri o nginya hindi wengi tuonane namba yako ya thimu 0725839200 0725839200 na namba mame huthire wega to kuria ngi manjiraga ati ni ndaigwa we mwarimu wa tu style oi riu kwendaga atiriri tuthuri tutu no ameno tuthuri tukuru na ndina thina na inyui ona kau akoro na ingi koyo na kotokorwe no tie kuria thimu na video tari nguo ndigike tuthobithania style muthenya umwe sawa ore na mbe no mihuthire wega nawe ukinyendete ri njikeria kamutu ga Christmas mumenyete usiku mathana no kuyururia ndireyururia na gukubara tegathega kuru akuragire maitu aterera kujogara riu rangijoga ucio mutumia ti mundu mwagaru muthuri maitu nyonga nini njukite nibuku so iyo namba yakwa ndimaheana ngamera mamitumire wega na anyway na wapenda sana tondu turi karugeto tutwaranite na nyuna mutingirigani nguge uria gathimu tu ndengagira guku takuraya tondu turi gathabari tugitwaranite na andu angai marathime muno thank you sure asante thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbukuru gitunengera na tugacokeria ngatho mukayo uyu wa Dabi Praise Lodge mwena wa Karatire ni gutuhe mweke wa guka guku na tugakorwo tukibarita na njira yo njega na ni wega muno ngiuka Christmas ucio kundu guku nigetha ukione maundu maria tukorwo tugikwira nigetha wikenerere tukutige na train na tucoke turiki na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can
put together the 30% at once, you can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na twagucokeria ngatho muno cia mwanya ni tondu wa wendo waku, ni tondu wa uthi namba ku support na njira ya mwanya mwanya. Ngai witu akurathime na gwike wega. Maundu ma tutete gwika mwaka ni maingi muno. Ngai witu amurathime, Ngai witu amwike wega. Tugathi namba ku tukia mweke wa kuthithiria Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you.